Ona thutha wa kambĩini cia kũregana na ciĩko cia kũruithia airĩtu gũkorwo igĩtwarithio kũndũ gũtiganĩte, kũrĩ na andũ matarĩ meciria kweherera ũndũire ũyũ. Honge cia ũgitĩri ciĩhĩtĩte gũtigĩrĩra nĩ ciahukia mũtugo ũyũ kaimana. Hiyo ni information tuko nayo, 15% ya our health facilities pia wanakata watoto. Kwa hivyo nataka niseme kwamba pia tutafocus hapo, ama mtu wa afya na wewe ndio unaitwa kwa vijiji huko kukata watoto. Nataka nikwambie kwamba tutahakikisha kwamba hiyo license ulipewa na serikali. Kwanza tukunyang'anye hiyo, halafu tushtaki wewe pia. Munini wa komishona mwena wa Narok ya irathiro Isaac Masinde riu oritie maabithaa a DCI kurika mbara-inĩ ĩno nĩguo kũmateithĩrĩria gũkinyĩra arĩa mararuithia airĩtu na ũrĩa ũkũnyitwo atũngane na guoko kwa watho. Nataka hiyo majina. Niko hapa na county criminal, yani ule tunaitanga DCI ako hapa. Hiyo list nitapeana hapo ili kuanzia wiki ijayo we monitor you. Nataka nichukue nafasi hii pia nishukuru wale ambao walikuwa wanafanya hiyo kazi na wameacha. Muthĩ wa kũhukia ũndũire ũyũ kaunti-inĩ ya Narok ũtabanirio mwena wa Suswa na athuri a itũra hamwe na macibũ morĩtio maneane marĩtwa ma arĩa othe mekwagĩrwo gũtabania gĩko gĩkĩ ciumia igĩrĩ itathirĩte. Tukishirikiana na jamii, wazee, kina mama, makanisa, vijana na wasichana, tunajua kwamba hii kazi Mungu atatusaidia tukakomesha. Mama mwenzangu, tumeosha hii maneno kwa sababu tumerudisha sisi nyuma kama Wamasai, tumerudisha kabisa. Nakuta wa kabila ingine wasichana wao wamesoma, tumekuwa walimu, tumekuwa wadaktari na jakekata, hata sisi wenyewe tumejua hiyo kwa sababu wote sisi ni wajirani. Watho ũrĩa President Uhuru Kenyatta erĩgĩte kũruta wa kũhukia gwa ciĩko ici bũrũri-inĩ gũtekũmakania mĩrũgamo ya ndũrĩrĩ itiganĩte nĩ ũiyũkĩtio na njĩra nene muoroto-inĩ wa kũrũĩra ihoto cia atumia na mwana wa kairĩtu. Ni mila ambayo imepitwa na wakati. Tunaenda ndani kuwafundisha waachane nayo, tuone kama watoto wetu haswa wasichana watafaulu kimaisha, kwa sababu hii imechangia sana umaskini. Jambo hili ni baya, au ukielezwa jambo hili ni baya unasema ndio na uachi, kwani umelaaniwa? Muthenya wa mbara ya kũruithia airĩtu werũhagĩrio thing'a tarĩki 5 mweri wa 2 na Narok ĩthurĩtwo arĩ kuo mambura ma mwaka ũyũ makũhanĩka kuona nĩ ĩmwe ya kaunti ĩrĩa ĩtongoretie na gĩcunjĩ kĩa 45 harĩ ũndũire ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.